Ikereka ria keri ria mihang'o ya Uthuthuria wa postmortem wa mĩĩrĩ 129 iria ĩrĩkĩtie gũthikũrio mwena wa Shakahola kaunti-ini ya Kilifi nĩ irugũririo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Prof Kithure Kindiki thibitari-ini wa sub-county ya Malindi. Akĩaria ihinda-inĩ rĩu, Kindiki nĩ augĩte mihang'o ya Uthuthuria ĩgiĩ ikuu cia Shakahola nĩ ikuoya ihinda iraya niguo kuhe maabitha Uthuthuria ihinda rĩiganu rĩa kuungania wuira muiganu cira-ini uria ugumiire muhunjia Mackenzie hamwe na ekuirwo angĩ arĩa makuruhanĩtio cira-ini uyu. Makosa ambayo yamefanyika hapa kulingana na ushahidi ambao tumepata tayari ni makosa ambayo yako katika kiwango cha makosa ya jinai ya kimataifa. Kindiki nĩ ongereire kuga thirikari nĩ ongereire namba ya maabitha arĩa megũkorwo makinyita itemi mihang'o-inĩ ya gwethana na kuhonokia andũ arĩa mangĩkorwo marĩ gĩthaka-inĩ gĩa Chakama kĩrĩa nĩ kĩa eka 50,000 na gatagatĩ-inĩ ka eka ici eka 800 nĩ cia muhunjia Mackenzie. We have been able to take DNA samples from 93 cases. We have been able to reunite 19 victims with their families, and we have been able to arrest 34 persons. Oho Kindiki nĩ anĩrĩire kuongerera thikũ 30 cia kafyu mwena wa Shakahola gũkũ akĩrutĩra mũkana kũrĩ maabitha thirikari arĩa mekũnyitĩkana makĩhithĩrĩra arĩa makoretwo makinyita itemi ikuu-inĩ ici, akiuga mahota gwĩkorwo gwati-inĩ wa gũtigithio wĩra hamwe na kũhingũrĩrwo thitango. Wafanyikazi wote wa serikali wakiwemo wale ambao wamesimamia usalama, ujasusi na upelelezi, wale ambao ni maafisa wa utawala, ofisa yoyote wa serikali ambaye labda kupitia uzembe ama kutomakinika alisababisha hasara hii atachukuliwa hatua. Gũkinyanĩria na rĩu mĩĩrĩ 241 nĩyo ĩrĩkĩtie gũthikũrio hamwe na matigari ma mĩtwe ya andũ 5 mihang'o-inĩ ĩrĩa yarĩkĩrĩire kiumia kĩhĩtũku gũkũ mũndũ ũngĩ ũmwe agĩkuĩra thibitari-ini thutha wake kũrega kũrĩa. Sadly also, yesterday we lost one of the persons who had been rescued from Shakahola forest and taken to hospital for stabilization. We tried our best to feed the victim. That combined with their resistance to it made them to succumb. Kindiki augĩte maabitha arĩa marethana na arĩa mangĩkorwo marĩ muoyo mutitu-ini uyu nĩ mahithũkĩtie tũburi tũngĩ mutitu-ini uyu, kũrĩa augĩte mihang'o ya gũtũthikũria ĩkambĩrĩria wona Uthuthuria wa postmortem ikereka rĩa keri warĩkĩrĩra. Mihang'o ĩno nĩ theremetio nginyanagia icigo-inĩ iria irigicĩirie rũriĩ rwa nyamũ rwa Tsavo ya irathĩro, kuona kũrerĩkana kũrĩ na andũ marorera mwena ũyũ magĩthema gũikio ngono. Ngetaka tuiendeleze kwa njia mpya za kiteknolojia na vile tuendelee mpaka eneo la Kulalu ambao wengi kuna wale ambao ni wamepatikana pale wamejaribu kuhepa wakielekea kule. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.